Ũtũrute hema-inĩ ĩno nĩgetha ciana ici ona cigĩthaka igathaka ciĩ buri cikaiguaga mamu wao e handũ hega na ithuĩ tũcoke mawĩra-inĩ mũtũrute hema-inĩ tũcoke mawĩra-inĩ na aciari aitũ macokwo nĩ thayũ ta rĩu ira mami nĩ aratwarĩtwo thibitarĩ nĩ pressure kũhaica tondũ wa gwĩciria mwana wake atũraga thibitarĩ atũraga mocarĩ mũtũrute hema-inĩ ĩno na Ngai no ekũmũrathima. Reke ngugeithie mwiroreri uyu ni Njerũ Thiga wa Njerũ Thiga Official kana Jahu Galaxies na ngũnyite ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ĩrĩa yo ti tabarĩra ta iria ingĩ tondũ tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũndũ tuoka gũcera na mũciĩ ũrĩa tũrathiĩ kũingĩra nĩ mũciĩ wĩna kĩeha nĩ andũ makuĩrĩirwo na gũkuĩrwo kũu gũgakorwo nĩ gũkuĩrwo kũritũ mũno tondũ mũkui aikarĩte thĩinĩ wa mocarĩ ihinda kana makĩria ma thikũ 21 ĩyo cio nĩ ta wiki 3 ũguo na rĩu kwoguo twarana hamwe na ithuĩ tondũ nĩ karũgano karitũ we kidogo no nĩ tũgwĩtĩkia atĩ kũhĩtũkĩra Ngai ũrĩa tũhoyaga atĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ twathiĩ oro kũhoya nao na tũgĩe na fellowship nĩ ũndũ andũ thutha wa gũkaya mũno rĩ nginya nĩ matiganagio nĩ arata arĩa marĩ ao tondũ moko ma mũndũ nĩ magaga ũhoti no we Ngai witũ ndagaga ũhoti koguo tũgĩthiĩ twathiĩ gũtwara Ngai ũrĩa we tondũ marahũrire maranjĩra atĩrĩrĩ atĩ Njerũ waragia ũhoro wa Ngai ũiguaga mũndũ Ngai ũcio nĩwe tũrenda kuona na niĩ ndathiĩ kũhoya Ngai ũcio atĩ andũ aya nĩ mekuona Ngai ũcio nĩ mekĩte harambĩ nĩ mekĩte mĩcango na maũndũ marĩa mangĩ mothe mekĩte gũteithio nĩ arata na rĩu no ũkorwo rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ reke tũthiĩ nawe we tũgakaĩre Ngai na nĩ ekũmekĩra ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũkĩrathimwo ikaroro hau mwĩroreri. Nĩ biũ. Asanteni. Karibu sana. Asante. No tuikare gũtirĩ handũ tũtangĩikara gũkũ. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ ti tũhũ gũturagia ndu ngeta na igũrũ ti tũhũ gũturagia ndu ngathaitha Ngai Jehova Ngai ũguo nĩguo famĩlĩ ĩno tũrathiĩ kũigua rũgano rwao metĩkĩtie atĩ igũrũ kwĩ Ngai ũiguaga mũndũ twakũhoya Mwathani nĩgetha we wĩonanie atĩ nĩma nĩ ũiguaga mũndũ Mwathani twahoya ũhoro ũyũ Mwathani ũkinyĩre we ũrĩ kũu igũrũ na ũkinyĩre andũ arĩa othe mabatiĩ gũkinyĩrwo nĩgetha mũthamaki ũteithio wonekane kũrĩ ũndũ ũrĩa tũrenda andũ aya nĩ makaire andũ Mwathani no andũ makaruta magakinya mũico wao no we Ngai ndũkinyaga mũico Mwathani famĩlĩ ĩno ĩkinyĩte hakũria atĩrĩrĩ we ũkuga atĩa Mwathani rĩu Ngai kĩtũme ũteithio waku nĩgetha kũmenyeke igũrũ kwĩ Ngai ũiguaga mũndũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩ twahoya amen. Asante sana mwiroreri toguo ũkũigua ngĩkwĩra nĩ twakinya mũciĩ ũyũ na nĩ tũgwĩtĩkia atĩ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ nĩgetha tũkĩheo rũgano ona gũtuĩka rwa gũkorwo rwĩna kĩeha kĩingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũno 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 ona nĩ tondũ wa kuoya kanya gaka na nĩgetha ũtuĩke wa gũkĩrorera channel ĩno ya Njerũ Thiga Official kana Jahu Galaxies. Wapendwa wa Njerũ Thiga, karibuni sana. Nyambe ngũgeithie mwarĩ wa ithe witũ, mwathani akumio. Amen. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ĩĩ, tugaga tũgeithĩke ona rĩrĩa gwĩ kũritũ, tukauga no kwega, tondũ nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mothe magĩre hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũritũ, ona hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũhũthũ. Tũkoragwo oro na Ngai ũcio, nĩwe ũrehaga maũndũ maritũ na nĩwe ũrehaga maũndũ mahũthũ, nĩwe wĩkĩranaga nguraro na nĩwe ũkaga agacihonia. Rĩu ta rĩu mũgurarĩte, Ngai no egũka nĩgetha amũhonie. Rĩu geithia mwĩroreri ũrĩa wa Njerũ Thiga-ĩ, ũcoke ũmwĩre marĩtwa maku. Mwĩroreri wa Njerũ Thiga geithĩka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, wĩ karibu sana. Ha marĩtwa njĩtagwo Everine Wanjikũ, na haha hena kairĩtu getagwo Joy Bernice Wambui ka my late sister. Karibuni sana. Asante sana. Rĩu twagĩũka nĩ tondũ nĩ mũtwĩtĩte na thimũ na mũgakĩhũrĩra thimũ mũkanjĩra rũgano atĩ nĩ mũtigĩtwo nĩ your sister na mũgakorwo na rũgendo rũritũ mũno rwa kũhũthĩra mbeca thibitarĩ, na mũgacoka mũgakorwo nginya thaa ici ũguo mũirĩtu ũcio akomete o mocarĩ. Rĩu ngwenda ũtũhe rũgano rũu atĩrĩrĩ, arwarire kuma thabarĩ ya kũrwara o tũgĩthiaga na mbere. Mwĩroreri hau hena namba ya thimũ ĩra run, namba ĩyo ya thimũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũhe ũhoro wayo thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Asante sana. Namba ĩyo ya thimũ, ũndũ oro wothe ũngĩenda gwĩka nĩ namba-inĩ ĩyo ĩrahĩtũka hau ya thimũ. Nĩkĩo twagĩte gwĩkĩra namba itũ ya wabici nĩgetha gũtikagĩe na namba ĩngĩ ĩgũkorwo ĩkĩ-run thĩinĩ wa channel ĩno. Either kana nĩ tũrĩkĩtie gũthikana, either kana nĩ tũrĩ o bado, namba ĩrĩa ya gũ-support family ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ĩyo tũkaira tũhetwo ona rũgano. Asante sana. Rĩu tũhe rũgano rwa ũrĩa mwambĩrĩirie. Karibu sana, asanti sana mwĩroreri. Ithuĩ my sister etagwo Susan Waithera wa Gĩtaũ. Na last year 2023 mweri wa ĩtandatũ Waithera nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Ambia gũthĩnio nĩ mwĩrĩ akiuga nĩ anjia kũrĩo nĩ mũtwe na haha thutha. Na akĩnjĩra, ngĩmwĩra athiĩ Ruiru athimwo kana nĩ pressure. Agĩthiĩ agĩthimĩrwo. Athiĩ athimĩrwo rĩ, gũkĩoneka ndarĩ na pressure. Agĩthimwo nginya temperature maũndũ mothe gũgĩtuĩka sawa. Agĩcoka mũciĩ kama kawaida. Na tondũ nĩ ekĩraga mĩwani rĩ, ngĩmwĩra acoke o kuo tondũ bado no aiguaga ũru. Athiĩ ndagĩtarĩ wa Ruiru wa maitho amũrorere lens icio ciake. Agĩthiĩ akĩrorerwo lens na igĩcenjio. Ciacenjio tũikarangĩte tũgĩkinya mweri wa ĩnana hau rĩ, Waithera akĩanjia kũwacen, maitho makĩgarũrũka, makĩhana ta mecongo, makĩgarũrũkana. Rĩu mũtwe ũkĩwaceni biũ, ũkĩanjia rĩu kũrĩa biũ, kũmũrĩa biũ nginya forehead. Nĩguo twacokire Ruiru. Twacoka Ruiru ndagĩtarĩ amũrora akiuga ndekũhotana nake, agĩtũtũma Thika Level 5 Hospital. Twathiĩ Thika Level 5 Hospital mweri wa kĩndũ 10 hau. Nĩguo twathire akĩrwo athimwo, ekwo scan, CT scan ya mũtwe nĩgetha marore nĩkĩ thĩna, na ekwo MRI. Mwĩroreri nĩ twathire na tũgĩetha mbeca icio iria tũtarĩ nacio kwa hĩndĩ ĩyo, tũgĩũka tũgĩetha tũgĩcoka. Akĩhũrwo mbica icio cierĩ. Na rĩrĩa ahũrirwo mbica icio gũgĩtuĩka ena fluid mũtwe, nena growth nene mũno yumĩte ĩkavĩte brain yake yothe nginya na thutha. Ĩgacoka ĩgakomera optic nerve, na nĩyo yatũmaga maitho mathime ũtheri, na akathiĩ ta aratũgũga ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa maonire result cia mbica icio makiuga matikũhota, magĩtũriba mweri wa 9, magĩtũriba KU Referral Hospital. Kũu twathiĩ nakuo tũkĩrwo tũhũrwo mbica ingĩ. Tũgĩcokerwo mbica o iria MRI na CT scan magĩcokera ciao. Magĩtũhũra, akĩhũrwo. Ahũrwo rĩ, result cikiuma o ta iria cia Thika, makiuga ena growth na ena maĩ mũtwe. Mweri-inĩ wa 10 mũico-inĩ rĩ, gũgĩtuĩka nĩ egũcoka, akĩheo appointment nĩ ndagĩtarĩ, neurologist. Athiĩ arutwo fluid ĩyo ya mũtwe, ekĩrwo shunt ya kũruta fluid ĩyo. Na tũkĩmũcokia agĩthiĩ agĩkĩrwo gashanti kau ga kũruta fluid, na fluid ĩyo ĩkĩrutwo, akĩrikava wega. Tũkĩona nĩoka nĩanjia kũruta tũwĩra twake, nĩarathambathambia tũindo, nĩararutĩra ciana wĩra, nĩaramarugĩra. No hakinyire December hau kĩambĩrĩria hau ũguo, ũkĩona nĩanjia ningĩ gũcenjia. Anjia gũcenjia ndamũcokia kiriniki rĩ, ndagĩtarĩ akĩhũrwo mbica ingĩ, agĩcokerwo scan ĩngĩ. Acokerwo gũgĩtuĩka gatiumbu kau ningĩ nĩ kaburokete. Ningĩ acokio theatre nĩgetha, tondũ treatment ĩyo yarĩ ta first aid. Treatment yarĩ tumor, na tumor bado already ti ndute. Magĩthiĩ makĩmũruta maĩ mau, makĩ unblock ka shanti kau. Ma unblock rĩ, after 1 week makĩmũha appointment, makiuga to rĩu nginya nĩanjia gũte memory, nĩanjia gũstaga, nĩanjia gũtahĩka, nĩararemwo nginya gũthiĩ. Makiuga rĩu no nginya marute tumor ĩyo. Mweri 13 rĩu kwĩ December, arĩ December akĩadimitwo rĩngĩ. Adimitwo agĩtwarwo theatre, akĩrutwo growth ĩyo. Arutwo growth agĩtwarwo ICU kama kawaida, maita maingĩ ũngiuma theatre maita maingĩ nĩ ũtwaragwo ICU. Agĩikara ICU wiki igĩrĩ. Aikara ICU wiki igĩrĩ agĩcokio wodi. Waithera rĩrĩa acokirio wodi rĩ, tũkĩona nĩanjia gwĩka atĩ kũrikava nginya ũkĩona ngĩona nĩaranjia kwaria tugo, nĩaranjia kuga ndĩ mũhũtu, ndĩ mũnogu, mere mangarũre ndĩ mũnogu ũguo, kũria mwana wa mbũi ahana atĩa Ramsey, na kahĩ kangĩ getagwo Ramsey gatarĩ haha, ahana atĩa, ngamwĩra. No after ekwo surgery ĩyo, after like 2 weeks hivi, January hau nĩambĩrĩirie, January mũico-inĩ hau nĩambĩrĩirie kuona ningĩ, kuonania agĩkira ki ningĩ. Wamwarĩria agekaga ũũ, ageka ũũ na gestures, no ndararia. Ngamu ũkona rĩu nginya maitho rĩmwe nĩarahinga ũũ, akarega kũhingũria. Ndamwĩta rĩ, ũkona yes nĩaraigua, nĩararespond, nĩaraigua, nĩareka ũũ, no ndararia. Tũkiuga tũke February hau rĩ, Waithera nĩaredevelopire fluid ĩngĩ ĩtoĩ kũrĩa yaimaga, yamũbrokaga mũno gĩthũri na maniũrũ. Akĩdevelop yamũbrokaga mũno nginya kũndũ mokaga na tũnyamũ tũu twa kũgucia gĩkorora kĩu. Sorry to say, gĩkorora. Nĩgetha ahote kwĩhuhĩria na maniũrũ make. But it was all in vain tondũ kĩagucagio gĩgacoka. Rĩu mamũcokirie ningĩ ICU rĩngĩ, makiuga nĩararemwo, na rĩu tondũ nĩatuĩka critical rĩ, no acokirio ICU nĩgetha mathiĩ marore nĩkĩ, kana nĩ pneumonia anyitĩte, acokio ICU. Ĩĩ, acokio ICU. Rũgama oro hau mwĩroreri, nĩ tũroka namba ya thimũ ĩrĩa ĩrara nĩ hau. Ririkana atĩ mũirĩtu ũyũ ndarĩ arathikwo nginya rĩu tũrĩ hau, tondũ mbirũ ĩno tũrorete rũgano-inĩ rwa kuga atĩrĩrĩ, thutha wa thabarĩ ĩyo yothe na mbeca iria mahũthĩrĩte, mwĩrĩ ũcio ũkomete o thibitarĩ, mwĩrĩ ũcio ũkomete o mocarĩ, wetereire mbirũ ĩkirio nĩgetha metĩkĩrio gũthika mũndũ wao. Na nĩkĩo tũrehete namba ĩno hau, na nĩ tũkũria nĩgetha ta gweta namba ĩyo tondũ he mũndũ ũngĩkorwo gũthikĩrĩria no ndarona. Namba yakwa nĩ 0759 099 128. 0759 099 128. 0759 099 128. Wekĩra kĩndũ thimũ-inĩ ĩyo, Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Thiaga na mbere na kũmwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũingata thĩna gwaku nĩ gũtuga thĩna ũcio. Ũngĩgakora mũndũ arĩ na thĩna handũ, ũngĩgakora hĩndĩ ĩrĩa mũndũ, tiga kũhinga matũ maku hĩndĩ ĩrĩa arĩ na arĩ ithe witũ aya marakaya. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ njega mũno ya kũmatuga, nĩgetha wamatuga rĩ, thĩna ũyũ wĩ menaguo automatically ũingataga gwaku, we ndũgagũkora, we ndũgakora atĩ ũremereirwo atĩ na mũndũ wanyu mocarĩ, ona ndũgakora ndwari ta ĩno ĩgũtindĩkĩte ĩgakũninũkia. Thengiũ mũno, nĩ ndĩramenya ũguo othe tũraria hena mũndũ ũraigĩrĩrwo mũrigo ũcio. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. My sister Susan nĩ acokirio ICU rĩrĩa monire nĩ araburokwo, araikaikaranga akĩburokaga, arorwo kana nĩ pneumonia, tondũ maita maingĩ ndagĩtarĩ maugaga ũngĩikara mũno thibitarĩ nĩ ũ developaga infection ingĩ ũtararĩ nacio. Marore kana nĩ pneumonia arĩ nayo. Acokio ICU akĩhũrwo mbica, akĩhũrwo mbica ya gĩthũri na akĩhũrwo mbica ingĩ cia mũtwe, MRI na CT scan. Agĩcokerwo, acokerwo nĩ gwatuĩkire gĩkorora kĩu rĩ kĩra develop, tondũ nĩ agĩte nginya na pneumonia, nĩ adevelopete pneumonia ĩngĩ kũu, na bado ũguo araremwo nĩ kũhuhia na ti active, mahũri rĩu to matiraruta wĩra mũno rĩ, nĩkĩo gĩkorora kĩu kĩroka. Mwĩroreri nĩ araikarire ICU mũno, gĩkorora kĩu kĩmũgiĩte nginya rĩu marona no methire alternative, mamũcokie theatre rĩngĩ, ekĩrwo kanyamũ gaka ga kũhuhia. Ndiraririkana ũrĩa ndaiguire ndagĩtarĩ magĩgeta kamũberethi ka haha, atũrikio haha ũguo. Agĩcokio theatre, agĩkĩrwo kamũberethi kau rĩngĩ, ningĩ agĩcokio ICU rĩngĩ. Acokio ICU, araikarire ICU, araikara ICU nginya February yothe, March araikara ICU nginya kiumia kĩa mbere ũguo, aracoka ararutwo. Mona rĩu mamũ disconnect na oxygen rĩ, mona nĩ ahota kũhuhia rĩ, makĩmũruta. Nona rĩu nĩ February mũico, makĩmũruta ICU, makĩmũtwara wodi, makiuga nĩ ahota kwĩhuhĩria hanini. Mamũcokia wodi, ona ndananina wiki 2, akĩremwo biũ, ningĩ akĩbroku biũ, ningĩ agĩteng'erio ICU rĩngĩ. Gũcokio ICU mweri wa last month rĩu rĩ, araikara wiki ingĩ 2, aikara wiki ingĩ 2. Niĩ ona makĩmũruta ICU ndionire atĩ maramũruta atĩ tondũ wa kũrĩa mwega. Ngwĩciria no kũmũruta mamũrutire atĩ no getha mamũrute, tondũ ona acokio wondi rĩ, niĩ ndionire difference, tondũ no ahinganaga makamũgucia gĩkorora kĩu. No kwĩ mweri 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 17 nĩ ndathiĩte kũmuona, kwĩ mweri 17 ndathiĩte kũmuona, ndiũ kana kwarĩ mandĩhwo nĩ mandĩka kĩndũ ta kĩu, ndiraririkana mwĩroreri. Ngĩthiĩ ngĩmuona na ngĩona e sawa, but ndarahota kũhuhia na ndarĩ na movement, aikarĩte ũguo e stress o ũguo. Niĩ ngĩcoka gwĩ Tuesday nĩguo ndathire rĩngĩ. Ndathiĩ rĩ, mweri 19 rĩu ndathiĩ, ndagĩtarĩ nĩguo mangiririe kũingĩra. Ngĩmoria, mũrangiria kũingĩra nĩkĩ? Nĩguo manjĩrire Susan nĩ aremirwo nĩ kũhuhia, akĩbroku biũ, makĩgeria their best makĩremwo, agĩtuĩka wa gũtũtiga mweri wa 3, mweri 19. Kumania na hau rĩu nĩguo twathire mwĩrĩ agĩkio, mwĩrĩ ũgĩkĩoywo. Ũyũ nĩwe wa Mbui? Ĩĩ, ũyũ nĩwe wa Mbui. Gaka nĩko gake kanini kena mĩaka 6, nake ũrĩa nĩ Ramsey. Ĩĩ. Nĩekuoneka mwĩroreri. Mwĩrĩ ũgĩkĩoywo, tũgĩkĩonio mwĩrĩ arĩ bed 19 Karura ward, agĩgĩtwarwo mocarĩ. Rĩu mwĩroreri atwarwo kũu, kuma hĩndĩ ĩyo atũire kũu, tũtirĩ twahota gwĩka atĩ kũmũthika tondũ wa maũndũ matiganĩte ma mbiru. Na nĩwona mwĩroreri ona kũu mocarĩ bado no kũretara. Ĩno nayo nĩ mbiru ya ĩretarĩte haha ya maita mau mothe athiĩte ICU, na nĩ mũĩ ICU mũthenya ũmwe nĩ goro. Maita maya mothe wondi, theatre nakuo no tũratarĩrwo mbiru, na nginya last year ũrĩa ambirie kũrwara no mbeca twaspendaga gũthiĩ Ruiru, gũthiĩ kũ, gũthiĩ gũkũ level 5, gũcoka gũtũmwo na gũkũ KU referral no mbeca. Rĩu mwĩroreri tũkaremererwo. Rĩu ĩ, ta he rũgano rwa mbiru, mbiru yaiganaga atĩa na rũgano rũu? Ĩĩ. Rĩu mwĩroreri haha ndĩna maratathi no ndigũtinda ngĩhumbũria ma mbiru. Mbiru ĩrarĩ 2.4. Ĩrarĩ 2.4. Rĩu tũgĩthiĩ tũkĩyaria. Twathiĩ tweyaria rĩ, tũkĩwĩvĩrwo 600,000. Twawĩvĩrwo 600,000, kandi nayo nĩ twerirwo ĩgũtũrĩhĩra two or 382,000. 388, sorry. 388. Rĩu rĩrĩa tuonire bado mbiru ĩrĩ o igũrũ rĩ, nĩguo tuoire na nĩ tuonire rĩu mbeca iria twĩnacio tũtingĩhota kũrũgamĩrĩra atĩ tũheo mwĩrĩ rĩ, nĩguo tuokire tũgĩtũmĩra, tũgĩthondeka tũkandi, tũgĩtũtũma Mũrang'a tũmwe, tũmwe tũgĩrehe gũkũ Ruiru, tũrĩa tũngĩ taũni, Ruiru taũni, tondũ twĩna gĩikaro kũrĩa na gũkũ, tũgĩthondeka harambĩ. Rĩu harambĩ icio igĩrĩ cirarĩicire 650. 650,000. Mwĩkĩte harambĩ igĩrĩ. Twĩkĩte harambĩ igĩrĩ. Ĩĩ, cirarĩizire 650,000. Ĩĩ, rĩu icio nacio nĩcio tũratwarire. Rĩu rĩu nona rĩu 2.4 rĩu maruta ici cia kũĩvĩrwo na ici cia NHIF rĩ, cigũtigara 1.4 hau kĩndũ ta kĩu. Ĩĩ, icio nĩcio igũtigara. Rĩu nona rĩu harambĩ ĩyo twaruta 650 no bado hena mbeca ingĩ iratigara 878. Rĩu icio nĩcio tũtarĩhĩte tondũ tweciragia atĩ twaruta ici cia harambĩ rĩ, nĩ tũkũheo mwĩrĩ tũgĩthike, ici ingĩ tũrĩhage kahora. No nĩ maratuĩkire a kũrega. Maraugire icio citingĩtũma tũheo mwĩrĩ, no tuongereire mbeca kana tũrĩhe ciothe. Ĩĩ. Atĩ wauga mwĩrĩ ũkomete kũ? Mwĩrĩ wĩ KU referral. O kũu ararĩ thibitarĩ rĩ, mwĩrĩ wĩ kũu kĩanda KU referral mortuary. Ĩĩ. Mwĩroreri gwakinya nĩ hau, niĩ ngwĩciria no ngwarĩirie we mwĩroreri, na nĩgetha ũrĩa tu Ngai angĩgũteithia wĩke. No niĩ ta ũrĩa ngoretwo ngiuga nĩ atĩ gĩtũmi kĩnene mũno gĩa gũka gũkũ, tũkĩte gũkũ nĩgetha twarie na Ngai witũ ta ũrĩa ngũkwĩrĩte o harĩa tũkĩambĩrĩria, tondũ mbeca mũndũ wa thĩ no aremwo nĩ gũciona. Onawe no ũkorwo we ũranjĩrorera, no ũkorwo ndũrĩ, no nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ, nĩ kũrĩ Ngai ũhingũraga mĩrango. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, thauti yakwa hĩndĩ ĩrĩa andũ aya manaigua ngĩina, maiguaga igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ. Na rĩu kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo haha. Thutha wa kwaria ũguo wothe, niĩ ta ndungata ya Ngai no ndigire ndahoya mũciĩ ũyũ. No rĩu niĩ ona tũkĩhoyaga mahoya mau rĩ, nĩ tũĩ wega mũno nĩ kũrĩ mũndũ wĩ harĩa ũnjĩroreire ũngiuga aca, nĩ kũrĩ na kaũndũ ngwĩka nĩgetha nduĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Andũ aya nĩ makoretwo makĩrĩra, no ona makĩrĩraga nĩ marabatara bado we na niĩ tũke tũmanyitĩrĩre na tũmateithie na tũnyitanĩre nao kũrĩra. Ũndũ ũrĩa wamakia mũno hĩndĩ ĩrĩa ndakinya gũkũ nĩ tondũ he kahama kau kũringana na ũguo mwĩroreri ũrona gakĩhĩtũka. Kahama kau rĩ, nĩko gakoretwo gagĩũkwo maomborezo kana macakaya. No o ta ũguo njugi kana o ta ũrĩa we ũĩ mwĩroreri, nĩ atĩ mũndũ rĩ nĩ anogaga. Onawe githĩ ndũkĩũĩ wanakona mũrata akanoga. Andũ aya nĩ mena arata ao, no arata moka oro hwaĩ-inĩ oro hwaĩ-inĩ macakaya mau rĩ, atĩ nĩ makinyĩte handũ rĩngĩ oro mũndũ agecokera maũndũ-inĩ make, makenogera, na ndũngĩmatuĩra tondũ ti kuga andũ aya matiteithĩtio nĩ arata, nĩ mateithĩtio nĩ arata. Harambĩ icio ũraigua nĩ arata, harambĩ icio nĩ kanitha na andũ arĩa angĩ othe mahucikĩte. No rĩu ndathi kahama-inĩ kau ndoria, nderwo rĩmwe nĩ karoka andũ erĩ, andũ arĩa mangĩũka kũmanyitĩrĩra, ka tũtangĩmehereria ũndũ ũyũ we na niĩ. Atĩ ta he rũgano hena twana tũu, ũkarĩa ta he rũgano rwa twana, twana nĩ tũigana? Twana ararĩ na twĩrĩ my sister. Gaka nĩko first born wake etagwo Ramsey. Nĩ ũkũmuona wĩ hau? Etagwo Ramsey Gĩtaũ. E grade 8. Oh, e grade Ona mamu 8. wao agĩthiĩ nĩ kĩgeranio ekaga. Nako gaka kangĩ gathomagĩra Almatech ke grade 1. Etagwo Joy Banis Wambui. Ke grade 1. Banis gathomagĩra kũ? Almatech Academy. Almatech. Na tiku, na nginya twana tũtũ no uge atĩrĩrĩ we mwĩroreri, ĩhĩ gaka nĩ ngũrũgamĩrĩra gathome. Haha ndĩna arata akwa aingĩ mũno arĩa maranjĩrorera methĩ cia nja, na nĩ njũĩ ndũngĩaga kaugo kegiĩ twana tũtũ, uge rĩngĩ gaka nĩ ũgũ sponsor nginya karĩkie cukuru, kana ona kaũndũ we ũngĩka. No tũtanakinya kũu rĩ, twĩna mbirũ ya ciringi ngiri magana maigana? 878. 878. Na njĩra ya kũrĩha mbeca icio, namba ĩyo ũguo ũrona ĩkĩran thĩinĩ kana screen-inĩ yaku nĩ namba ya mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Wanjikũ. Evelyn Wanjikũ. Evelyn Wanjikũ. Watũma kĩndũ thimũ-inĩ ĩyo ĩgũka? Evelyn Wanjikũ Gĩtaũ. Evelyn Wanjikũ Gĩtaũ. Na angĩkorwo hena mũndũ ũngĩikia kaugo kũrĩa KU Referral, mwĩrĩ ũcio ũrekererio. Family ĩno nĩ ĩrabatara kũririzĩrwo mwĩrĩ ũcio nĩgetha ũririzwo, nĩgetha mwarĩ wa ithe witũ ũcio ahurũke na thayũ, na ningĩ family ĩno ĩgĩe na kĩhurũko kĩa meciria, na ningĩ ona ciana ici ihote gũthoma cukuru. Rĩu koguo we mwĩroreri, kana hihi ndeto ĩno kũrĩa ĩngĩkinya, tondũ gĩtũmi kĩnene kĩa andũ aya kũnjĩta ĩ, nĩ mũĩ wega inyuĩ, we nani nĩ tũĩ wega, na family ĩno nĩ ũĩ atĩ Njerũ Thiga ndacangithagia, nĩ mũĩ ũguo. No gĩtũmi kĩnene nĩ kũrĩa ndeto ici cingĩkinya kuma platform-inĩ ĩno, nĩ tũĩ twĩna andũ ma actually maranjĩrire atĩrĩrĩ, ũranjĩrire nĩ mũgeretie kũhũrĩra andũ thimũ. Tũgeretie nginya andũ a thirikari, ona amwe twamatwarĩire kandi moke harambĩ, no matiokire. Tũteithĩtio nĩ andũ a kanitha, andũ a wendi mwega itũra, na arata. Acio nĩo matũteithĩtie. Andũ a thirikari arĩa monekire magĩtwarĩrwo matiokire. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkĩte. Gũtirĩ mũndũ wokire. Nĩ megũka rĩu maigua ũhoro ũyũ. So o harĩa ũrĩ, we ũratwĩrorera kuma page nĩ andũ ya hunjia, nũ nao mũrĩ mwakaĩra? Ahunjia tũkaĩte gũkũ Ramsey athiaga kanitha Catholic. Gũkũ Ramsey athiaga kanitha, na gũtirĩ handũ hangĩ twarĩtie. Gũtirĩ mũndũ mũkaire. Mũtigeretie gũkaĩra Karango wa Mũraya? Onake he hĩndĩ tũramũgeragia, ona my cousin nĩ amũgeretie mũno, na thimũ ndoyaga. Rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo e busy, kana rĩngĩ so andũ arĩa mekaga maũndũ maya na arĩa mateithanagia twĩ nao aingĩ mũno, arĩa mahusikaga ũndũ-inĩ ũyũ. So andũ aya maranjĩtaga, maranjĩra ũi twĩtĩre ng'ania, niĩ ndĩrakĩmera tondũ ndihota gwĩta andũ rĩngĩ, tondũ o ũguo noguo rĩngĩ mũndũ ta Karango e busy. Nĩ mũrahe mũndũ ũngĩ ũrahutĩirie o ũmwe wa family, aranjĩra nĩ mũrageretie gwĩta Pastor Ben, rĩngĩ me busy. Andũ acio nĩ ũndũ wa andũ atongoria thirikari, rĩngĩ no mwage gũkorwo mũiguĩte rĩngĩ, kana rĩngĩ ona kandi ta icio, tondũ wabici cia thirikari rĩ nacio ikoragwo na kandi nyingĩ, no rĩngĩ mũndũ nĩ ekuona tabarĩra ĩno na rĩngĩ eke kaũndũ. Family ĩno ĩ haha Ruiru, gũkũ gwĩtagwo haha hakuhĩ na Rainbow, gũkũ tũrĩ nĩ gũkombora makomborete, na mũndũ oro wothe wĩ ngoro ya tha no aringwo nĩ gũkũ nĩkuo Susan araikaraga. Ĩ gũkũ nĩkuo Susan araikaraga. Ona nĩ ngũriganĩirwo kuga arakoretwo join ona kanitha ĩngĩ ya Bishop Mwai Jesus Winner, no ndaraikarĩte, arejistire mweri ũmwe akĩanjia kũrwara, koguo ndararĩ mũcirika, koguo nĩ ndaremirwo gũthiĩ kũmakaĩra, tondũ nĩwona kanitha nĩ ĩrĩ protocol ĩrĩa ũhũthĩraga, wahota gũthiĩ rĩngĩ na nĩ mũcirika mwerũ, rĩngĩ ndoĩkaine. Rĩu niĩ nĩ ndaremirwo gũthiĩ kũu, no nĩ ndakĩmandĩkagĩra message ngamera my sister hana ũũ, my sister hana ũũ, nĩ atwarwo theatre, nĩ atwarwo wendi ũguo, magakĩnjĩra nĩ marahoera. Wow. Nĩ tũgwĩtĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ kũhĩtũkĩra platform ĩno. Ririkana namba ya thimũ nĩ ũguo ĩraran thĩinĩ wa screen yaku, 07 59 099 128. 0759 099 128. Namba ĩyo nĩ ya mwarĩ wa nyina na Susan. Namba ĩyo wekĩra kĩndũ nĩ ũkũhota kũnyitĩrĩra mwarĩ wa ithe witũ. Na rĩngĩ 878,000 nĩ mbeca nini mũno cingĩnyitanĩrwo nĩwe nani, nĩ mbeca nini, no cikĩiguĩka ikĩgwetwo nĩ nyingĩ mũno. Andũ aya matirĩtia mbeca icio atĩ nĩgetha magathomithie ciana iria irabatara gũthomithio after ũũ, no maretia mbeca icio kũringana na ũrĩa thibitarĩ ĩrenda KU Referral, nĩgetha ĩ-release mwĩrĩ wa Susan. Na nĩ tũĩ atĩ haha hena mũndũ wĩna mũgambo ũngĩteithia family ĩno. Namba ĩyo ĩrara nĩ hau, ũngĩhũra tu thimũ nĩ ũkũhota gũkinyĩra mwarĩ wa nyina wĩ haha, na wakinyĩra mwarĩ wa nyina ũmateithie ũrĩa we ũngĩhota. Niĩ ta Njerũ Thiga, ũteithio ũrĩa ndĩronire ingĩmahe ta mũtungatĩri nĩ kũmahe platform ĩno nĩgetha magwete kaũndũ kau haha, na magwete kaũndũ kau haha, ndahoya kaũndũ gaka gakinyĩre mũndũ oro wothe ũrĩa ũngĩhota gũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ, tondũ maita marĩa maingĩ nĩ kũrĩ na mũhunjia ũkoretwo agĩtũbundithia Reverend Kamiri. wa wa ACK kũrĩa Mũcatha akabundithia akauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe we nani twoka twakaĩrwo ũndũ ta ũyũ, mwĩrĩ wa mũkui ũkomete mocarĩ, roho wake ndũrĩ hĩndĩ ũheaga we naniĩ kĩhurũko kana bamĩrĩ kĩhurũko. Koguo nĩgetha mwĩrĩ, nĩgetha roho wake ũhurũke wega, ndagũthaitha we nani tũteithanie gũteithia bamĩrĩ ĩno. Na mũndũ oro wothe ũrĩa wĩna ũhoti wa kũgweta kamũgweto, ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ thaa ici KU referral auge kwĩna mwĩrĩ wa mũndũ gũkũ wĩtagwo Susan Waithĩra Gĩtaũ. Susan Waithĩra Gĩtaũ, na uge mwĩrĩ ũcio ũririzwo. Andũ aya nĩ mageretie nginya gũtwara nginya title deed, nĩguo nderagwo. Makiuga title deed ona ĩngĩkorwo ĩ wa value wa mbeca cigana, no ĩrũgamĩrĩire 300,000. Koguo ndũngĩ ona tũrutĩte 650 icio, matingĩoya title deed. Mageretie kũneana mũgũnda wao. Nĩ waigua mwĩroreri? No rĩu na kĩũria kĩrĩa ona ndĩyũrĩtie nĩ gĩkĩ, bamĩrĩ ĩno ĩneane mũgũnda na nĩ mathikana, mũgũnda ũcio nĩ ũrona ta magacokio na ko maneana? Na wĩcirie ũguo, tondũ ona kĩu nĩ kĩũria ngwenda we wĩyũrie. Ni kitu ambacho onawe korwo nĩwe mwĩroreri, tondũ mũndũ oyaga kamũrigo akeigĩrĩra, no wende gũteithia. Na nĩ njũĩ haha ndĩna andũ mendete gũteithia mũno mĩtambo-inĩ yakwa. Ndanarehe hĩndĩ njĩrĩga kũrehe kĩmwana gĩathiaga na I mean, kidney. Kidney ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Higo. Higo. Higo yakĩrĩtwo haha gĩthũri, na higo ĩyo kana kamwana kau gateng'era ũguo nĩ hĩndĩ ĩyo yothe nĩ kangĩaguthirwo nĩ mwana. Rĩu gagĩtũraga nyũmba nĩgetha higo rĩ ndĩkaguthwo kana ndĩgathakwo nayo ĩ haha. Na nĩ wakorirwo wĩ ũhoro wa ruo mũno, na tondũ o andũ oro aya o we nani nĩo makayanĩire, nginya ngĩigua thimũ nĩ hũrĩtwo, ngĩigua Karangũ thank you mũno nĩ tondũ ndaiguire nĩ wanyitanĩra na ũhoro ũcio, ngĩigua atungatĩri angĩ mathi kũu na makĩteithĩrĩria. Ndikĩũĩ kana mwana ũcio nĩ arĩa arakĩtwarwo India, nĩ ngũgĩthiĩ gũkĩmenya ũhoro ũcio. No o toguo gwekĩkire kũrĩa Mũrang'a, nĩ njũĩ atĩ ona bamĩrĩ ĩno nĩ kũheo kĩhurũko kĩa meciria. Nĩ njũĩ ciana ici, kana kamwe kena ũkũrũ wa mĩaka nĩ 10, Gaka kanini kena mĩaka 6, kamwe kena mĩaka 6, gaka kangĩ ke class ke grade 8 kena mĩaka arakinya 14. 14. Na nĩgetha ciana ici ihote gũthoma, rĩu nĩ kĩgeranio karorete gwĩka, nĩ candidate wa class 8. Na nĩ wega tũkĩhe ciana ici gĩkeno. Thank you mũno mwĩroreri. Cokera namba rĩngĩ. Namba yakwa mwĩroreri nĩ 0759 099 128. 0759 099 128. Asante sana. Ndina twina thabarĩ nyingĩ nene mũno, twina maratathi ma bill in case mũndũ oro wothe ũngĩenda gũ confirm ũhoro ũyũ, mena nginya marũa mau ma gũcangithia ma cibũ, kila kitu gĩothe kĩho. Koguo ũngĩenda ũndũ oro wothe wa kuonania atĩ family ĩno nĩ ĩrabatara ũteithio, namba ya thimũ no ĩyo wahũra nĩ ũgũkinyĩra mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ũkũnjĩtĩkĩria mwĩroreri, ũmũthĩ tũtikũheana nginya namba itũ ya thimũ ya arĩa mendaga gũtũkinyĩra kũrĩa wabici, tũtikũheana. Tũkwenda family ĩno tũmĩnengere platform ĩno, makorwo makĩteithĩrĩrio nĩwe naniĩ, na koguo ũmũthĩ tũtikũheana namba itũ ya thimũ. Ũngĩenda gũtũkinyĩra niĩ mwenyewe no ũthiĩ Facebook yakwa page-inĩ, nĩ ũgũkora namba yakwa hau. Asante sana. Na tondũ tũrenda kũrĩkia rĩ, uga kaugo ka mũico karĩa ũngĩenda kuga. Thank you mũno. Niĩ ũrĩa nguga hwainĩ wa ũmũthĩ mwĩroreri nĩ atĩ mũtũnyitĩrĩre ta bamĩrĩ ya Norman Gĩtaũ, tũthike mwana witũ, mũtweherie hema-inĩ ĩrĩa nĩ tũikarĩte hema-inĩ ĩrĩa ĩno nĩ wiki ya gatatũ mwĩroreri nĩ yathira kuma hĩndĩ ĩrĩa mwendwa witũ Waithĩra ahurũkire. Tũtũraga nyũmba ĩno rĩu ona andũ nĩ manogire gũka matanga, ona gĩcagi ndahũra thimũ matiũkaga tondũ mokire makĩnoga, makĩruta kĩrĩa marĩ nakĩo makĩnoga. Ũtũrute hema-inĩ ĩno nĩgetha ciana ici ona cigĩthaka igathaka ciĩ buri, cikaiguaga mamu wao e handũ hega, na ithuĩ tũcoke mawĩra-inĩ. Mũtũrute hema-inĩ tũcoke mawĩra-inĩ, Na aciari aitũ macokwo nĩ thayũ ta rĩu ira mami nĩ aratwarĩtwo thibitarĩ nĩ pressure kũhaica tondũ wa gwĩciria mwana wake atũraga thibitarĩ atũraga mocarĩ. Mũtũrute hema-inĩ ĩno na Ngai no ekũmũrathima. Ĩĩ nĩguo mwĩroreri ũguo noguo nani ingĩkwĩra teithia bamĩrĩ ĩno. Nĩ ruo rũnene mũno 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 kũigua atĩ matirĩ na mũndũ mangĩkaĩra. Kũrĩ andũ angĩ ũhoro ũcio nĩ mũhũthũ mũno kũrĩ o, no aya no magũkaĩre we na mangaĩre niĩ. Nĩ twĩkei kaũndũ nĩgetha bamĩrĩ ĩno maithori mau mararĩra magĩkinye mũico. Niĩ njĩtagwo Njerũ Thiga mũtungatĩri na tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa bamĩrĩ ĩno ĩreka. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no tũgũcoka haha nĩgetha tũkwĩre harĩa makinyĩte. Tũkĩkĩra thenema ĩngĩ haha tũgũkorwo tũgĩkwĩra through we na through niĩ tuonete kanyamũ kaigana atĩa, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Rĩu mwĩroreri tũkĩrĩkĩrĩria reke tũhoe hamwe na bamĩrĩ ĩno nĩgetha we Ngai eke kaũndũ tu tondũ nowe mwĩhoko harĩa maũndũ makinyĩte. Ngai nowe ũngĩtambũrũkia guoko gwake. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ ihinda rĩu rĩothe. Mwathani twakorwo tũkĩaranĩria, Ngai witũ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte na marĩa ũgwĩka. Nĩ twakwĩhokera maũndũ mothe Mwathani. Ciana ici Ngai nĩ twacineana moko-inĩ maku. Maita marĩa maingĩ Ngai mũciari arĩ gũthiĩ na mũno mũno wa mũtumia, maũndũ nĩ makoragwo me maritũ mũno kũrĩ mwana, no we Ngai nĩ ũtuĩkaga mami wa twana tũrĩa tũtarĩ mami wao na ũgatuĩka mũciari wa twana tũrĩa tũtarĩ mũciari. Nĩ tũkwenda gũkũhoya Ngai nĩgetha ũingĩrĩre rĩu Mwathani ciana ici na bamĩrĩ ĩno. Ngai ĩraugire atĩrĩrĩ, ũkamũtungatĩri nĩgetha wĩte Ngai ũcio ũiguaga mũndũ, na gĩtũmi kĩu Ngai nĩkĩo gĩtũmire tũke nyũmba ĩno nĩgetha mũthamaki tũgwĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Rathima mũciĩ ũyũ Ngai, ĩtĩkĩra mũthamaki kũmagiria maithori. Bible yugĩte hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Isaka onire Rebeka atĩ akĩriganĩrwo nĩ gĩkuũ kĩa nyina. Twahoya mũthamaki ũtũme mũndũ wa gũtũma ciana ici, wa gũtũma bamĩrĩ ĩno ĩriganĩrwo nĩ gĩkuũ gĩa Susan. Mũthamaki mwega we nĩwe ũkaga ũgatuĩka ũingĩraga thĩinĩ wa gap ĩrĩa yatigwo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwerewa ruo rwa gũkuĩrwo, no we Ngai nĩ ũkaga ũgathinga ruo rũu na gũgatuĩka nĩma nĩ rũthinge, ũgatuĩka comfort kũrĩ bamĩrĩ ĩrĩa ndige. Mwathani bamĩrĩ ĩno ĩroria atĩrĩrĩ, ũkuga atĩa ndeto-inĩ ĩno? Ũka Mwathani nĩgetha wĩke kĩũndũ gĩa kũgiria bamĩrĩ ĩno maithori, mateithie marĩhĩre mbiru ĩno Ngai na nĩgetha mahurũkie mwendwa wao. Mwathani mĩtambo-inĩ ĩno nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno mena anja. Hutia mũndũ thirikari-inĩ, hutia mũndũ ona makanitha-inĩ, ona bamĩrĩ-inĩ citũ, ona mabũrũri marĩa mangĩ, ona bũrũri witũ wa Kenya. Ngai witũ we wĩkaga maũndũ marĩa mũndũ atangĩciria. Ngai witũ kĩũria no atĩrĩrĩ, we ũkuga atĩa? Andũ nĩ makinyĩte mũico, nĩ mamahotheire makanoga, ona nĩ mokĩte macakaya makanoga, na rĩu mũthamaki bamĩrĩ ĩno ĩgatigwo ũguo. No rĩu Ngai witũ rĩ, tondũ nĩ matigwo nĩ andũ rĩ, we Ngai witũ haha nĩho tu ũngĩũkĩra nĩgetha ũtuĩke anja na ũtuĩke wa kwĩyonania atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa thĩ aremwo, Ngai witũ hau nĩho ũingagĩrĩra. Teka ũguo nĩgetha bamĩrĩ ĩno ĩtũre ĩririkanaga. Mwathani niĩ na andũ aya twĩ gũkũ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota, ona rĩngĩ ona mũndũ ũyũ ũranjĩrorera ndarĩ ũndũ angĩhota, no 478 we Ngai nĩ ũĩ kũheana. Tareke tũkuone Mwathani wĩonanie na ũgiranie maithori, na nĩ tũgakũgatha mũno. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩ twahoya hamwe na gwĩtĩkia. Amen, amen, amen. God bless you, God bless you. Bye bye.